Thikũ nini tu mbere ya gĩthurano, ndundu ya athuri ya Gĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu inyitanĩire na kanjũ ya makanitha NCCK nĩreganĩte na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambia atĩ ndũrĩrĩ itiganĩte nĩciambĩrĩirie gũthama kaunti-inĩ ĩno marĩ na guoya mũnene atĩ kwahota gũtuthũka ngũĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno Choru Mũirũrĩ nĩoigĩte he bata kũhunjia thayũ o ũndũ ũmwe na kũnyita mbaru tabarĩra iria ciambĩkĩtwo cia kũhunjia thayũ. Andũ arĩa othe mararuta wĩra wa gũikithia mĩtĩ na gũtararĩ nĩ andũ twĩna mwĩhoko nao atĩ nĩ megwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, na marĩkia gwĩka ũguo arĩa mekũhotwo metĩkĩre na matikarehe ngũĩ, na arĩa mekũhotana magĩkene makĩmenyaga ona acio angĩ no marahũthĩrĩte mbeca na mararĩ na wendo wao. Koguo ithuothe no kwenda tũrenda twĩrane tũtheke na tũkenanĩre tukiugaga atĩ mũthenya ũcio wahotwo mũthenya ũcio ũngĩ wĩho. Ningĩ ndundu ĩno no yũrĩtie ateti metheme na mĩario ĩngĩthararia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Gathogo.